Nigeshuje ya gatatu gya tufarira ya Metha ya Kagoni tugithie na mbere na kwaraniria na Pastor Susan Hope Geho karugano rwake no rurathi na mbere na ukuongerera motisha kana moral nigetha maudu mare magikura makugumire wone to wetu uragerera na gutiri undu takoragwa na solution nditiwo Pastor Neguo. Susan na gutiri kironda gitahonaga na gutiri kironda gitahonaga ninge ona madiko ni matwiraga Kagoni matwiraga atiriri thini wa aroma inyanya muhari wa 10 na inyanya ati ruo rurya turagerera tutigiringithania ruo rurya turagerera na riri uria tu kuona thuthaini koguo ri thutha wa maria mothe uragerera menyaga kwina riri uguka uguka ndugiringithania na ruo ndugiringithania na ruo koguo uguo ona ruo ruo ingire riri riu ni mwega niguo munene makiria makiria ruo haya Pastor Susan Hope thutha wa kugerera rugendo rwa kunyitukia hinya kugia mwana ukorwo na matuko ya maingi muno thini waku kuhitania na aciari gucokanwa nao ndireciria ni wakinya handu haria mutumia riu augaga ni ngwenda kugia na mucii wakwa ni nguhika na hihi wendo wa muthuri ugatuma uhone kana ugacangira hari kuhona kironda kiria wari nakio ni wahikire niguo ouguo ratariria noguo meciria ma mundu makoragwo ati he undu ngiciria ati no wike niguo honie kironda kiria na hau niho turigagwo tondu number 1 kironda ota kiria physical kironda kiria kiamu kironda kiu kingiaga gucugurikirwo nikio iguaga andu makiuga kironda kirariagira na thini tondu riu riria taru riria twarwaraga turi ciana twathakathaka hau twitagiririo kindu getagwo GV GV no yomagia aigo no riu ri kuria thini ri gukanja kuma mahira uguo niguo kironda kia ngoro gikoragwo na hindi iria ungiciria ati nigikuhonio ni undu ngi ugwika doge shugurikire kogo the point here ni gucugurikira ni mafio ni ni deciririe o toria mundu uri ongi angiciria ati ni wega ona ni ngie na mucina ni ndirikanaga hindi yo ona ni ndathiite cukuru na ngaji ya guthoma na ndaji ya guthoma ndari university koguo ni ndacemanirie na mwanake o mwanake ndakionete ari mwega na ngikiuga ni tugukigia na mucii na riria twatuire no hari undu mwe ndithi hanini hari undu mwe ngwenda kuga ati maita maingi ni tutuaga ati ni turatua matua maitu no ni wega mundu ni ngugo gweta mutungatiri mundu ugitua matua maku ukataranagia matua maya ndiratua ri uguo niguo ngai arenda thini wa muturire wako tondu we wita mundu ria wobirwo ni ngai no nginya ngai agakoragwo na mubango mwega iguru ria muturire waku tondu riu nie ndeciririe no ngie na undu ungihonia ngoro yakwa no tiguo wari mubango wa ngai tondu ni nguririkana ni ndagiire na kindu twitaga na githungu red flags nyingi muno ni ona itaina ingira kihiko-ini giki o hindi no na tukiendana na mu na mwanake uyu ri nie ndarotaga iroto ingifani ngarota ati nginya ngithina nguo ya blacki ngarona na ni uhiki-ini ngarota maundu maingi megie kihiko giakwa no ndiagiaga no tauku ati hena undu ngai aroiga tondu ni ndakiambite ngaingirana na mwanake uyu na ni mukiuyi ni tukiugaga twina wendo emotion ici ni ciakiri iguru muno na ni twakihikanirie na ti kuhikania kuria gutari na mubango ni twagethirie uria andu magithia makare magika maundu maria magikagwo mucii na tugika uhiki wari munene muno thiini wa campus imwe na uhiki ukirikirira wega no kumagia na hindi iyo ri ni hari na tundu ndonaga na ngona tundu tutu ri tutirangenia ndingikihota kuga tuothe no reke nyambiriria atiriri turia meja njuge atiriri ati hindi ino ni ndakinya kihiko-ini giakwa ri ni ndanjirie kuona mundu ni ndirahikiire ri ndirahikiire brother wa kanitha no maundu maria mundu uyu areka ni aroneka maya matiri na undugu matiri na ngai koguo ni ndanjirie gwicurania ikai mundu uyu anjia gutuikawe ndui mundu no etue niguo eke undu kai anjia gutuika na ni nguririkana go fast forward riu ni undu wa Metha ni go fast forward njuge atiri ni ndikihiko-ini giakwa ri ni ndakorirwo ni maundu maria nginya mandiko magiritie uhoro wa kihiko marital bed defiling the marital bed to ni ndakorire nginya muiritu mwe gwakwa mucii
waku nyumba gwa kwa nyumba we uthiete kuhindio ni ndari cukuru actually ona nowe mundu ari my ex nowe kudwara cukuru na ndaimete nginya kuhuthia handu akindwara cukuru niguo tondu wiki iyo ni ndeka akigeranio na ngithie gweka kigeranio ri nitwakomboraga rumu ku cukuru hostel ugaikara tha icio cia kigerio tondu ndagikara haraihu na kuria university yari koguo ri ni ndagikarire ku that ni ndakirehirwo that one week jikare cukuru eh no ri uta mutumia wendete kihiko ri ni ndaiguire wiki ino ni ndaihu muno ni ukuinuka ni ngoinuka na ngikirora calendar yakwa ya igeranio ngiona umuthi ni Wednesday kigerio giakwa ni rucio Thursday hwaini utuku thaigire koguo ri kaita ngiinuka ngoka rucio ndinuke na mafuku na noguo ndagikire ni guthie ndahingurire to ndakire na cabi yakwa kwa ndakinukirie o muthenya ngigithie ngikihingura gwakwa no kiria ndakorire nguo ingi citari ciaku citukanitie na ciagwa ya ciakwa itindikitwo wardrobe haka ni kuo nguo ingi haka curio nguo ingi na iratu tuiretu twakaire twaire muiretu tuindo twa muiretu ndungikirigwo he ne ngikiuga riu no ugucerire guku gwakwa na ngiciria ringi ni sister cia my ex no ni ndacokire gukimenya ndakiri my sister ciake tondu sister ciake ona itingigikira nguo ta icio ona cikirehe bedroom ine ya bedroom yakwa na cigicurie ni ndageririe kuhutahutia tuindo twari hau na ngigithoma ngiona ona maritwa ma mwene uri ugicerete bedroom yakwa na ngikiuga atirire kenjire tondu ni no ndiki hikite kihiko kiria kiagirire na twari ndugu muno nie na my mother in law ngihurira mother in law ngikimwira oka oka wionere we mwenyewe my mother in law agikiharuruka na magikiharuka na my dad in law na tukikingira nyumba tukihingira ku nyumba mugieterere uyu tukieterere mugeni ageni riu tutiagiciragia meguka me hamwe tukigikimeterera no muiretu niwe wokire mbere muiretu goka akihetwo cabi niwe wakihingurire agikora andu thiini agikora andu thiini egwika atia riu riu ona egugika atia githiti gugituika statue hau akimaki agikimaka tondu agikora haha ni my father in law nani riu tuihurite nyumba tumwetereire agikimaka ona ageragia kwaririo ndararia tugakimwira we akorwo wi muici waruta cabi ya nyumba yene ku na tutingiuga ndamenyete kuu kwina mutumia tondu nginya mbica ya uhiki ya gicuritio hau ndieheretio so muiritu ucio ni akimakire muno na tukigieterera nake akirugama o hau na tukigieterera muthuri agiuke matiagitiganire na hanene no ti hanini na tukikiigua muthuri agipaki ngari na agiuka nake agikora andu nowe akiri roho juu tondu no gathimu weyo ithirie agithia hitukite athiete na hau balcony ni na tondu aruta wira na NGO ciraruta na andu ananja ri koguo agitua ena thimu ndaihu no ni agicokire agikiaririo ni baba wao na gigiuka na tukiari na tuki gutiakiri undu wakwaririria no gukiuga ucio no na nake akimuruga muiritu ayarie ni muiritu riria akionire ha ni hakirituhire ri no ito ndo twake akioire agithie na ni to ni ndendete kihiko giakwa otoria ukiohera ni ngiohera muthuri wakwa riu ri akiri tirita ria mbere ya no ndakimwohangiire tutingikihota kuga maundu mothe no ningi ni no ndamuhe ni ndirikana ningi hindi ingi ningi ndathi twathiite handu na arata akwa ningi makinjira athiite thiku ta ithatu bururi ungi athiite bururi ungi kuringana na riboti yaku na ngamuhariria na ngamumagaria na riu ningi ni tugicemania nake niä mwenyewe but ngai no akiheaga hinya na ngakiumiriria no reke njuge atä rä rä ndiomagiriria atä tondå nä ndirenda gåikara nä ndarä na ruo ngoro no ndiendaga kwä yumiria tondå nä ndaigaga atä wa mbere ndä må tungatäri na wa kerä ndä må tarani koguo he andå ndaraga he andå ndungatagira andå aya mekuga atä a koguo rä hena å ndå ndä renda kwä ra andå atä rä rä andå mekuga atä a ndå kareke å ndå å cio wä ikare ngoro-inä yaku kana meciria-inä maku å girie we å tå re må tå rä re waku tondå niä ndatå raga må tå rä re wa gå kenia andå no niä nä niä ndarä na kä ronda na kä ronda gä kä nä niä kĩarä aga ngoro koguo no nginya ingĩagĩririe å ndå å rä a å gå kä honanya nakä tå raiga atä rä rä mwĩroreri witå å kamĩkaga cua ndå nareka maå ndå kå mahingä ra ndå kamahingä re na kå thä-inä
umagira ukama address tondu wa kone da address aga odo kumole ria ndageire maundu ndi munini ona riu ndagerera nginya kihikoini kone da ma address aga head on maundu mau ni magiathira no riu ri ni to ni ndiona nini ni ndanyihaga ngohera muthuri ucio ona gutuikania njika maundu moru tondu na hedi gwakinyite nginya akageragia kunjuraga na niwe wa confessire koguo riu ha ona ndiragitigira ngiuga nginya television ine tondu mundu uyu niwe wekaga atia niwe wa wobulire akiuga ni ageragia kunjuraga no ni ndokiraga rimwe ndeigwa ta ndi muhinye guku no aigaga ageragia kunjuraga no agakinya handu akaremwo akaga kunjuraga no ni gwakinyire hindi mwe ona we mwenyewe akinywa dawa na no ndamuhire eyurage ngigitwo ndi cukuru hindi ndakire university ngigitwo na ngiinuka mucie no mamua thimu ya mamua one yahuriire mamua magikinjita me thibitari tondu nie ndikire cukuru na ngikinuka na ngigithie thibitari agikomete na tungimuikaria ona ndiainukaga ndarahau fomu ine ugakia ngige akihona ni onire counselor na agikiuga we ekwenda mucie wake na nie ta mutungatiri ngikimuohera ngigicoka mucie wakwa kugu ndaturite ndiraiga kuohanira ni kuru no ndia addressaga uria kwagirire tondia faceaga situation ino tondu wa mbere ndina kironda kia ngoro na ndire ndirareka kihone koguo ndathire ona mbere na gukimuohera maundu mangi maingi anjikire nginya gukinyagia hindi riu ngigikinya muico ni ha riu ukuga ni de pastor no ni gweda ku divorce ehe riu ni ne gwakinyire handu ni twakire na tumicemanie tuingi na nginya mutungatiri uria wage tunyitithanitie ohiki na magakiona tondu maundu maria ara confess ri ekaga na ageragia kunjika ni monaga mundu uyu matiagirirwo gukorwo magikarania no gutikire mundu ngigikwira ume no koguo ni ni ndakinyire handu ngiuga riu ni gwakwa ndikuma no owe mwenyewe niwe ugutuma nyume tondu okire muthenya wa mwana uga ndire ndiroima akioya thimu yakwa o ahiki ari akoragwo na ru uria akire naguo hindi yo current o makire ingire e mari ingi muno Kagoni tondu ni ndana semania na tuiretu tuingeta hawe mikawa ine ndakuaga marriage certificate yakwa ngakua nginya mbica cio hiki ngoka ndakora kairitu gathaka tawe kairitu karorora na muthuri wakwa ngakenoti tawe ndungigikwa maundu ta macio riu tuiretu tuu twa mitugu iyo ngakikaikaria thi ngakera nie ndi mutungatiri na ithe ndurakiona hiki nikio kihiko giakwa ngakimuhutira nginya mbete ngakimuonia ngakamuonia mbica ngamuonia mbica cio hiki ngamuonia marriage ta ithe ndurona signature ni agicainite aria megukihota gutigana magaitigana ngamathaitha matigane na muthuri wakwa to ndirenda gute kihiko giki so ni gwagikinyire handu muiretu uri umwe maya wanire nake ri ona niwe wakiumire muci agithie akioya namba yakwa thimu yakwa ni mwenyewe agitumira muiretu ucio thimu cia kumuthuriten message cia kumuthuriten akimwad riu hau niho ndaimire fiu akimutumira message ni ndutigana na muthuri wakwa kana ngurage wikia ni muthuri waku urandika message ici ni na thimu yaku arandikira muiretu uyu mutumia actually ari mutumia magikimwandikira na agikimwira magicoka makioya message iyo ina namba yakwa magitwara forthi magitwara forithi matwara forithi riu ni so ni kaundu mabangite na mutumia uyu ni mutumia ugu cia wake mutarite tondu ni monaga atiriri ringi ni nda tugitigane no ma tondu number 1 mother in law ni manyitite ba kanithaini you know riu ni makiona hatire gacira itungitigana na muthuri uyu muthuri uyu twacemania mucemanio riu ta tuikarite thi mucemanio wa gucirirwo cira wakwa itha ndigicokio gwitu kana ki kana ige aigaga we ni anyendete na ndoi ni kigithia na mbere koguo no na riu akahingica andu hau koguo ni arenda njikare no ni arenda gwika maundu make moru so finally ri ndagitwarwo forithi ni ndagitirwo forithi na ni wake ona nduta wira nginya hindi yo ndakiruta ofisi ya utungati makingiraga nginya ofisi ni kuu no ni ndirikana riu magicoka ringi makanjaga to he handu hangi ndagithia children's home na magicoka magikiuga ndigithie forithi ni ndagithire forithi I thank God he mutumia na muiretu ungi murata wakwa mandwarire atugithie forithi iria na ngigikora thigari ni mendaga kuni harass
tondu matiari na ubi koguo ni maundu mageretie ungumanyaine koguo ma magikingeria na kuria magikinjuria no riria mamenyire am the legal wife uyu ngi ni concubine gwiciria maki makinyumburira gwicia ni ngai wanyendire makinyumburira transaction isi ciaku na turaheireirwo ba riu ni ndamenya hakinya muthuri wakwa ni anyuaga of which ni jo ikitene du so riu ni ma thigari cio igiki ni cio cianjikire counseling actually wow wa muthigari umwe muhiritu ni wanjirie muhiritu a nduri na nduri na mucii kaba winuke gwaku gage we singo kogwo ni ndaimire yani kihugo yakwa ndaimire forithi ngeinuka na kumagia na hau kihiko yakwa yathireire hau na gigithira fiu na we pastor na ndi mutungati na ni watu ikari kihiko ni giathira ni mwadivorce re nginya gya kinya kiwatho ru maundu makwa mothe riu ni mathiru riu riria makinyira hau ri umenye ni ndi mutungatiri na ndanakorwo utungatire ni miaka miingi koguo ona ni ndi andu aria makurite ni waigwa nginya background yakwa thini wa kihonoko kiega koguo ni ndari andu aria mari ndurume ni ci andu aria angi koguo ona ingionire undu muru ugikika ri ni ni ndaurumagirira muno na nikio kwiragwo ndukana twire mundu tondu riu nie nie ni ndaki no ndia menyaga atiriri ni kironda kia tene ngoragwo nakio na nikio nasaga you know nursing your wood ni very very critical na niguo ni ndagicokire ngirwa atiriri wetweka riu position ile ndakire nginya kanitha ini ri gutingihoteka riu ndagitweka ngire no riu no andu aya ri no murari nao andu aya ri ni maramenya kuri ona gakundi karamenya magiukite uhiki waku na ni maramenya ni mwatiganire koguo ndungikorwo uria wari you see na kanitha ira expect kana andu aria utungatagira mara expect uikare uria sawa koguo ni ndaturaga na gacimairo haha nja no ngoro-ini ndina kironda koguo ndari mundu nginya wari na bitterness njuru muno ya kwacaga nginya andu aria ngiite kumenya tondu tugaga thiini wa psychology hurting person hurt others na nikio twiraga mundu make a deal to heal tuwaga itua ria kuhona tondu ungiaga kuhona Kagoni ngoro ni uri kwazaga andu aria angi kana ni uri hengaga andu aria angi maita maingi koguo riu nie ndikuria kanitha-ini ri ni ndari na uritu munene muno fio tondu ona ningugera depression na haria kugite ndanageria kwiuraga hau niho nginya ndaingireire ndaraca-ini ni uria tondu ndirahota kugwikara uria njagirirwo gwikara ni no kumenya ndina ruo na njikare kiruo ini ru ni ndirageria gukunjari ni ndirageria gu smile ni ndirageria kuhunja ndirageria no menya ni ndari counselor koguo ni ndira counsel andu ni maroka na issues it was very tricky for me koguo ni ndagire na depression ni ndirikana hindi mwe nginya ndathietera wira ini na blouse upside down ndahingurire murango guo mwiritu twakoragwo nake obia akinjuria aya pasta sureke ni ndirikana ndari na njuri ni urakiona njuri yakwa uria ikoragwo ikiraihaga ndari na njuri teno ndaingirire kinyuthi ikienjwo yothe tondu hindi iria mundu aragerera kironda kia ngoro abaga kindu kia mbere kwimena especially andu aria divorce jariria atumia aria matigo divorce yeah ni wimenaga muno na nikio uraigua ni ndaingirire njwire yakwa thaka ngienjwo ngienjwo njwire nginya haria ndaingirire kinyuthi andu majuragia si ndaimite saluni actually this like 2 days before koguo riu marigagwo atiriri niki kiratuma wende gwenja njwire no riu uigua ni wemena ukaigua yani ukaigua nduri undu mwega we waku uka ona okorwo ni urehaka ka lipstick kaku ugatiga na undu ringira andu ni ati ndukemenage actually hindi yo watiguo ni hindi wambagia wagirirwo ni kwiuria kiuria kimwe atiriri ni ati ndendaga gugatuika ona itanahika maundu maria mothe wendaga gugatuika utanahika ukanjia kuma recall no kaja ri guturira muturire waku akorwo ni wendaga gukena u ukanjia gwikenia because nie riria ndakigerire therapy tondu riu tha ici ona nikio ndirahota kuheana rugano ruru riu ni kuhona ndi muhonu ri ni ndambire ngimenya ngianjia kwihe my value ngimenya my worth ngimenya worth yakwa ngimenya nie ndi wa bata muno we utigitwo amba wambe umenye wi wa bata muno maitho-ini ma ngai na
na ginya ona mbere ona maithoini maku we mwenyewe ukeetikira meetikira atiriri ni ma donatigwa ati tondu nduri mwega we uri o mwega no anga maundu mahingisha na kana ucio agikorwo ti we ngai agukubangire tondu ndanona ndona mana atigwo na makahika ringi ona ni ona ni tikuga ni muiso wakwa ni no wita ngai ndiri mwita uhiki ni ngati ni yake ni ngati ni yake ki Kagoni ni erutira ngati ni yake ki uhiki na ndiri kuraihu ni tondu ngai ni mwihoke ku so kogwo ni uri angwenda kuga ni atiri na ngoheana ngirikiriria ri nguga atiriri angikorwo we ni uragerera maundu maya ndirenda wirute na ruwi ruwi kana ungi akorwo wana wanene rurerera ruwi ni njui andu ingi aria mana giciarota guku gwitu Kenya ni muwi kwi njui miingi ruwi ri nuwi ni rutheraga yes na rukoragwo rwi na source na rugakorwo rwi na destination ta riu njui iria nyingi cia guku Kenya citagirira kuria Indian Ocean koguo no tuge destination yao ni Indian Ocean koguo ruwi ru gutiri hindi uri wona rurugamite ati tondu ni mwaikia giko kana ni kwagia mahiga maingi kana ni kwagia mahiga maingi tiga riu kuingiha kihiga kinene actually riria kihiga kinene kiingiha ri hindi iyo niguo kwagagirira muno tondu hindi iyo niguo Kagoni ubangaga thabari ya guthi adventure tondu kihiga kiu kinene nikio gitumaga ruwi rugie na ki waterfall na nginya atari mokaga kwirorera no ruwi ruu ri rungikuhe uhoro wa ma ruiguwa ruo muno rukiruga ihiga riu tondu rungikuhiriria haria ri wonaga rurugaga ndogwe kuima rwa gutha kihiga kiria tondu riu tungitua kuruhanania na muturire wa mundu ri he hindi muturire waku uthiaga ugakora kahiga kanini kahiga kau ri ni uhotaga gukeherera o toguo waigua rugano rwakwa rwina tuhiga tumwe tunini tumwe ni ndahotaga kweherera no kingi kinene ri ugekora ni wiki atia niki kurungirie no ona rwe ru rwa ruga kihiga kiu ruti stopaga ruti ruturugamaga rwanjagia guthio na mbere nike tucoke haria rwe rwagia giko ri waikia maratathi waikia mafoyo waikia industry aitirira giko ri ruthia na ruo na giko kiu hanini muno no rugacoka rwanjia gwika atia gugitiga uguo niguo muturire itu twagirirwo ni gwikaga tugatigaga giko gituku rwereini nima giko ni giguka nima ni ugutanguo ni maundu maingi nima ruo ni ruguka no ruo ru ndugetikire gutwara na ruo ona ndagitari ona ndagitari na turauga madagitari kana tarani ni nyue aria muthomeire maundu mai aria naniye aria na mundu uria ura trust leke amenye ruo ruria uragerera giko giki giothe ri tiga gutwarana na ruo ruwero rugitiga rwereini rwa ruwi rukanjia guthie riu koguo ni guthie riu thabari ni urathie na tikuga atiriri ati tondu ni uratigirwo ucio niguo muico waku na tikuga atiriri ati kihiko no kio muturire kuri na andu aingi njui nginya ona matari mahika na no mathiaga na mbere na muturire kuri andu aingi mana hika na magathie na mbere na muturire maundu maya mothe ni mega na angikorwo ngai akubangeire we ni kihiko tondu nie ni njui ngai ona angikorwo ndanagerera maundu maingi maige megie kihiko na tutangihota kwaria ndagika-ini ino nie ni njui muico wakwa ukarigia na ki na kihiko kiega Pastor Susan Hope kwina andu maigua rugano rwaku mangienda kuhona mangikuona atia kana mangikunyita atia ni wega muno Kagoni mundu ungiigua no ende kwaranĩria na nie nie no nguhe namba yakwa ni 0782732325 ni ngumicokera ringi 0782732325 na ngoragwo haria kanitha-ini wa Tatu Chapel ukoragwo haria OJ na ungihura namba iyo ni tukwaranĩria na we na ngutarĩrie wega ni wega uke angikorwo we na ruo uragerera ni tondu tugaga wega o uguo tuthomire mandiko twaiga ati ni kuri ruo ni kuri riri ruo-ini koguo ri ndukaigue wina thina ni tukwaranĩria nawe na tuguteithie na ni ukuma thĩna-inĩ ucio waku na ngai akurathime ni ngatho muno Pastor Susan ni njui rugano rwaku ni ruraihu muno ni rugano rungiario mathaa maingi muno no ni ngatho ni undu woguo watuteithia kumenya mundu no atoranie mathina maria mothe angikorwo ari namo
na ngehoka nawe ni watuika encouraged ni rugano rwa Pastor Susan Hope na nabeo akuhe ugikoro uri na thina kana no wende gukoro kiaraniria nake kuboria ironda ciaku nigetha ikumuthwa ithambio ihone wega witikira kwaraniria na Pastor Susan Hope na niguteithiriria thini wa rugendo rwaku rwa kuhona ironda iria ciothe ungikoro ugite nacio njitago Monica Kagoni ni ngatho niguthie na mbere na gucagura tafarira ya metha ya Kagoni nginyagia kiumia giukite ngakwendera utuko mwega ngai akurathime have a good night. Eno ili lagiria kuigwatera buroti ili hado heega. Tusherele kukukua dhahabu mido sagana makutano. Buroti shitu ili kiloa mitaida tutu kuma farafarane ni asaka na gudye ebu. Hakuhina vehicle inspection offices. Kudukuli na madhukuru na adhifitare. Odage kamero gwena na idhano kuma Nairobi na daika idhano tu kuma junction ya makutano. Nekudu kuthaka na kuhoreru. Kuli na umotu gata muode mamu igika na social amenities. Maema dheru, vitima, terimu norutari wari muna farafarajegana ni kudu kuega kwa terire owa kuna kuturu. Buroti shinesha 50 by 100 na ili na title farafara cia guthie ku ni jore na ikejo wega na kuri na beacons thini facilitate fio ochiligi giri magana matatu ma mirongo kina na kenda ari obroti no urafatara kwamba kuri ha deposit ya giri gana rimwe tu ucoke uri he balance yako kwa kahinda ka mieri 10 ukiri ha giri mirongo itatu na ithano tu o mweri uhuna makiria tuhurire thimu kuhitukira 0707 177 177 ukiitereire ki duke wigire ngundu gutanathara no guthire.